O rĩrĩ Triza e thabarĩ-inĩ ya gũkorwo akĩ-heal nĩ athiĩte na mbere kumbũra mawaganu ma Karangũ, no kamũira ngĩgũtarĩria maya mothe, Ngai gũthaitha na gĩtĩo kĩnene we mwĩroreri wakwa, wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra marĩa tũrakũharĩrĩria me mahiũ. Triza kana mama Kĩamũraya no arathiĩ na mbere gũikia mĩgwĩ gwĩ Karangũ wa Mũraya o ũndũ ũmwe na mũtumia wake wa kerĩ nĩwe Carol Kim. Mwĩroreri Triza athiĩte na mbere gũtema Karangũ wa Mũraya na mĩario gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na agagĩkorwo akĩũmbũrania mawaganu ma Karangũ na marĩa akoretwo akĩmũgereria thĩinĩ wa mĩaka 13 hĩndĩ ĩrĩa marĩ kĩhiko-inĩ gĩake. Triza thikũ ici akoretwo akĩandĩka post gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria iria irarongoreria nĩ Karangũ na Carol Kim maratemwo na mĩario, no ĩndĩ Triza akauga ndaragũagũa na akauga akoretwo akirĩte gwa kahinda karaya, no rĩu freedom enayo na egũkorwo akĩaria ategwĩtigĩra mũndũ ona ũrĩkũ kana kĩndũ o gĩothe. Triza athiĩte na mbere kũrarakĩra arĩa othe maramũcambia atĩ hahana mũndũrũme thutha wa kĩremba gĩake gũkorwo gĩkĩgwa, na arĩa othe maramũhananagia na Carol Kim. Triza arauga atĩ no mathiĩ moyane na Carol Kim na magĩkorwo magĩ share mũthuri wa community nĩwe Karangũ wa Mũraya. Triza athiĩte na mbere gũkiuga hako ka feeling ukikumbuka kuna mtu pahali anakuita ka fine girl, akeng'aũrĩra thĩ na mĩtheko akauga wĩkũnjũke, na agagĩkorwo agĩ post gabica kau na nĩ ũkuona e mũthaka mũno, ndũngĩmũhanania hĩndĩ ĩrĩa arĩ na Karangũ wa Mũraya kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Kuona Triza akoragwo agĩikara gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa Carol Kim akĩigĩtwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Triza arathiĩ na mbere na kuga niĩ ndĩ wa rĩũmba rĩa kũnora, nĩ mwaigua mwĩroreri ngũririkanie atĩ hena hĩndĩ Karangũ augire atĩ Triza ona angĩikio maguta-inĩ ndangĩnora, na rĩu Triza agĩkũmithia mĩario ĩyo ya Karangũ, nĩho eyumĩrĩtie na aga post gabica gaka ge gathaka na agagĩkorwo akiuga ye nĩ wa kũnora. Na mahinda kwa mahinda nĩ tũkoragwo tũkĩona Triza gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩririkana TBT ciake, agekĩra mbica imwe akonekana e mũtungu na ingĩ e mũceke. Agathiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩtarĩria atĩ gwa kahinda gaka ena thayũ mũingĩ ngoro na ndangĩenda kũririkana kĩhiko gĩake na ndangĩerirĩria gũkorwo e kĩhiko-inĩ kĩu rĩngĩ. Triza arathiĩ na mbere na kuga najua mnakaa chini watu wakitoa ushuhuda na mambo ya TBT na mnasema amen, mbona uniambie ni move on na mimi sijasimama pahali, natoa ushuhuda sema amen. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Triza kũrĩ arĩa othe marakorwo makĩmũkũmithia, magagĩkorwo makĩmwĩra a-heal ategũtinda akĩgweta Karangũ kana kũmatũmĩra ndemano gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩho Triza aragĩthiĩ na mbere kuga atĩ ye gũtirĩ handũ arũgamĩte na koguo andũ matigane nake na matige gũtinda makĩmwĩra atiga kũgweta Karangũ wa Mũraya. Mwĩroreri Triza akoretwo akiuga atĩ eragwo ahorere na ndakarie social media-inĩ, kũrĩa kuonekana nginya ndarĩ na thimũ ya gũtũmĩra, na rĩu augĩte ciaigana nĩ ciaigana. Aga-post mbica ĩno ĩta TBT akauga nguvu ya kuambia madem leave my man alone nilikuwa natoa wapi haki hapa, agagĩkorwo akĩng'aũrĩra thĩ na mĩtheko. Nĩ ũkuona nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno, arĩ na meciria maingĩ mũno na agagĩkorwo agĩtarĩria atĩ nĩ akũmithagia ahiki arĩa othe maragi na mũthuriwe, na agagĩkorwo akĩmera atĩ matigane na mũthuri wake, no ndamenyaga atĩ mũthuri wake arĩ community husband. Na Triza agathiĩ na mbere na kuga kuna mtu alisema ati kichwa yangu inakaa maembe ya gaturi, agagĩkorwo akĩng'aũrĩra thĩ na mĩtheko. Na Akenya magagĩkorwo magĩkũmithia gĩko kĩu, kuona Triza nĩ agĩkoretwo agĩtrolwo na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũũ nĩ thutha wa kĩremba gĩake kũgũa e kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa aragĩthiĩte kũhoreria meciria. Na nĩho Akenya marakorirwo makĩringithania mũtwe wa Triza o ũndũ ũmwe na wa Carol Kim. Triza athiĩ na mbere gwĩkĩra gabica gaka akauga rĩu nĩ mĩnyoo yathĩnagia kana nĩ kĩma, agagĩkorwo akĩng'aũrĩra thĩ na mĩtheko. Na nĩho Akenya aingĩ mareyumĩria na kuga atĩ nĩma Triza arĩ na stress mũno e kĩhiko-inĩ gĩake na ndarĩ na thayũ ona hanini, kuona nĩ arĩ mũhinyĩrĩrĩku na njĩra nene. Mwĩroreri njĩra mawoni maku nĩ marĩkũ?